Family iria mĩciĩ yao yathereririo nĩ mũiyũro wa maĩ mwena wa Mai Mahiũ kaunti-inĩ ya Nakuru irĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa kambuni ya Media Max kũmatuga na irio, mĩkondoro, mĩrĩngĩti, nguo hamwe na indo ingĩ cia bata iria marabatara kwambĩrĩria mũtũrĩre wao werũ. Makĩheana ũteithio ũyũ, atangathi a ceceni ya radio ya Kameme FM na arũgamĩrĩri a kambuni ya Media Max nĩ maugĩte manyitanĩire na family ici nĩguo gũcionia wendo na kũmahotithia kwambĩrĩria mũtũrĩre wao werũ. Muoroto witũ mũthenya wa ũmũthĩ uma wa kuonia andũ aya matũthikagĩrĩria, andũ aya makuĩrĩirwo nĩ andũ ao kũhĩtũkĩra mafuriko, andũ aya kwao gwatahirwo gũkĩaga gwa gũikara, tũkire kũmonia nĩ tũmwendete, mũrĩ aitũ nĩ tũmwĩciragia hĩndĩ ĩrĩa twacerera arĩa marĩ arwaru, rĩrĩa twathiĩ kũmĩrĩria arĩa matarĩ gĩa kũrĩa tũkamahe, rĩrĩa twarũgama na andũ mena thĩna tũkoragwo tũgĩkenia Ngai na tũkĩnyita Ngai ũgeni thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. People have been mourning, they have been crying, they are so stressed up and sick. We are just here to wachangamshe na just to kuomboleza na wao. Mwena-inĩ wao aikari aya nĩ macokeirie kambuni ya Media Max ngatho nĩ ũtana wayo gũkũ makĩũria andũ a wendi mwega meyumĩrie na kũmateithĩrĩria. Andũ a Kameme no tũramũcokeria ngatho na inyuĩ nĩ mũsaada ũrĩa mũtũreheire mũthenya wa ũmũthĩ. Otuĩka andũ nĩ marauga nĩ ahũtu na nĩ mũrakĩona ũrĩa andũ maigana, ona kĩrĩa hihi gĩũkĩte no kĩage kũigana, no nĩ tũkwenda tũhoe na thirikari ĩtũririkane ndĩgagĩkinyie ũhoro ũcio hau. Kuna watu wako na mashida juu kama mimi hakuna kazi naenda, kwenye nilikuwa naenda kibarua watu wameenda transfer. Na no hoe mũndũ wothe wa wendi mwega ũngĩkorwo akĩenda gũteithia andũ no agere njĩra ya gwa Kameme na mbere Kameme Ngai amũrathime na mũtũrie, nĩ tondũ nĩ tuonete wendo wa Kameme ona hĩndĩ tũmũthikagĩrĩria no tũmũiguaga nĩ mũthiaga kũndũ kũngĩ na kũingĩ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ na kũmakĩra ndaraca ĩrĩa yathereririo nĩ mũiyũro wa maĩ nĩguo ciana ciao iria itahotete gũcoka thukuru tamu-inĩ ya kerĩ ihote gũthiĩ thukuru-inĩ hatarĩ mũhĩnga. Kuoguo na thirikari ona no ngũmĩra hoya nĩ tondũ wa ndaraca icio ciatharirio nĩ maĩ, ciana citũ itirathiĩ cukuru, ona maiga ciana ihingũre cukuru-rĩ ciana citũ itingĩthiĩ cukuru. Makĩria ma andũ 61 nĩo makuire kumana na mũtino ũyũ gũkũ kĩhĩri kĩa aikari kuma icagi-inĩ 4 gũtigwo itarĩ na ũikaro thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.